Kabara A Elder Mrs. Mwaura shilingi 1,000. Wa Martin shilingi 100. Magana meri manyina wa Dua. Wa Kafara magana meri. Wa Dua wa Vikei magana meri. Nyina Ngari wa Gathirimo magana meri ni mahurirwo ruhi. Wa Ruci magana meri ni ahurirwo ruhi. Wa Mbui magana meri ni ahurirwo ruhi. Shilingi 300 ni ahurirwo ruhi. Treasurer 5,000 ni ahurirwo ruhi. District ni ndona ta ciathira. Twina muthuri ugwitwo Mr. Wango Junior. Mr. Wango Junior ndio kana guka kana kurehwo. Mr. Wango Junior ni akurehwo. Mr. Wango niwe mugeni wa Church School na ni arehwo ni baba wao. Nimegutugeithia. Mwathani arogocwo. Gitagwo Njuguna ni baba wa Wango, na kundu guku kwina gukawe, kwina tatawe othe, na kwina arata akwa matuike arata a Wango, na ona cucu wao ni ndona agitheka. Riu njuge atiriri, kaundu gaka ndirerirwo thutha wa wiki 3. Riu tondu wira wa Ngai tutikuringaniriria ri na nduri mihaka ri tutikunyitanirira, na nindiramenya andu ni marakenire hindi ya maraonire ndambia guka nyumba-ini ya Ngai. Ndaturite kuo from 88 gicoka 97 guke happen kaundu ngiamba guthie mabichoni. Riu ndikuo in full force, na nigetha munyonie ni tukuruta wira wa Ngai no nginya muikiririe Wango. Wiki ino ngoretwo na ihinda iritu muno tondu ona mamu wa Mbui ni agwire Wednesday na akiguthwo mugongo no haria na ni arathia thibitari, no tondu ngoma ndendaga maundu ma Ngai magithie wega ri no arehe iremithia. Nyina wa Mbui ni aiguite wega ona kono ndangihota kurugama muno kana guthie haraya tondu ni aguthirwo ni higa na ha thutha. No riu ri ngwenda turute wira wa Ngai o uria kuha. Ndeherei mbia gukawe wa ngwambirira na guka to ona andu matiramenya guka wa Wango no. Guka wa Wango oke arehere Wango mbia. Guka wa Wango acokwo ni cucu wa Wango na tatawe mamume thutha, nake wa Kevin tondu niwe warikire Wango eca mugeni undehere mbia. Ni andu matioi turi amwe, ona ndigwiciria ni moi ati uyu niwe guka wa Wango. Mwathani arogocwo. Ndeherai mbia ndikuga ni mwinaki ni gucoka itarwo. Thank you. Ciringi 1,000 kuma kwi guka wa Wango. Cucu wa Wango ni wocio. Haya na cucu ungi tata. Haya wa Kevin ni wocio niwe wamwitire. Haya uyu ni tata ni maitu wa Wango. Haya cousin ucio turi itura rimwe ni tuteithanagia no amwitire maitu. Haya
hold aboikie nyina wa boy ambe aikare mwena uyu na mwari wa nyina na wango aikare mwena uyu aya tata wa wango thank you no wega tijerere thank you rĩu nĩ ndĩrenda mũnyonie atĩ tũkũruta wĩra haya ũyũ nĩ my brother baba wao na baba marĩ a ithe ũmwe tũrĩ a Thakayo haya nyina wa Mbũi na ithe mũtikĩmũĩ no anga mũĩ mũthuri wake katarĩ niĩ thank you haya wako nĩ arĩ sister ĩno nĩ sister ũmwe Mũrang'a ũrĩa njĩtanagio nake wĩtagwo Maureen twĩtagwo nyina wa Maureen kana ithe wa Maureen Mũrang'a nake ũyũ nĩ Liz no tondũ metagwo wa Mbũi rĩ hakagĩa na ũyũ ndikuga kũrĩa arĩ no nĩ mũrĩmenya haya na nĩ marĩ brother ĩngĩ ĩtagwo Mbũgua Newton nena nyuki nĩ Ngai rĩu njuge atĩrĩrĩ bwana Karũgũ tara indo ici muthuri ucio gwetwo wa Maureen na no aigua ni araiga niwe weyugira ati ni arambite kumagana no ni arekire atia na githomo gitanambia tuma nake haria nja na ni akuhea history ya mitiria atigire guku iteiti na kanjira uria na kamutomoko ke haria kehunjiri ithe ndona ni mundu wa guku kou urathiite rinju uraingatirwo urerwo coka kuria wake atia watuire riu koguo ni atuhete ciringi 1,000 ciringi 5,000 na icoka ria mbere koguo Ngai akurathime wa Maureen na we karibu muno guku kwanyu mucii good next twina Muthoni Gitahi Junior ni momenya ndaiga junior niki ithe hatikire senior junior Muthoni Junior ekuo ni cucu wikuo cucu ni agiuke wakamwiria cucu ebangite nui miaka ikiri oho wathuthuri wi guku ndugiuke nawe ukiri chap cietagwo wathuthuri no wa guku ni mwarimu wa church school Mwathani agocwo njĩtagwo wathuthuri no rĩtwa nĩ Faith Njeri wa Mbũgua na nĩ nyenda Jesu nĩ niĩ ndarũgama ndĩ mũgeni wa ciana na rĩu ndĩrenda gũikĩrĩrio nĩ inyuĩ ndĩrenda mũnjikĩrĩrie nĩgetha na niĩ ndute kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo inyuothe ndathinĩka ĩkũ mũnjikĩrĩrie elders nĩ njikĩrĩrio Thank you. Asante. Thank you. Sam. rugama hau athuthuri rugama ro hau ngwenda mundarithie tondu ni ciarema gutarika
Treasurer nĩ ambire kuma treasurer former tutare nawe haya good. Asante sana wathuthuri ni tondu wa gutongoria ciana na ngoro yaku na indo ciaku. Ngai arokurathima na kutongorerie maundu maku mothe. Muthoni Gitahi Junior. Rogamo hau mamu wa Soso wa Muthoni Junior. Muthoni Junior cukuru ni guthoma arathoma no ni marabanganite na Soso wao na aramuhe ciringi 5,000 ni ahurirwo ruhi. Nwega ndirenda turikiririe oria tukirikagiriria ni tukoragwo na mugeni wa okay mugeni wa gwitua umuthi ndio ka twi nake mugeni wa gwitua ni wocio ndetwo mugeni wa gwitua uguo ni twarikanirire na Ngai tondu na hari research njikite no ni yakwa ugienda kumi challenge no defend ati ungirutira wira Ngai ni uguikara matuko maingi urutira wira Ngai ndagitikira ugikuo uguo no mothe ni ndetikia tondu riri ha twero ni ithe wa Nyambura ati arimu a Sunday school agahingo ya bwana nevu ati ni magoka guku andu acio ti akurui andu acio ti miaka njugaga ona ndironire ona ngiaga guthurwo handu ri ndwithure ukarutaga kiwira guku kanitha-ini ukarutaga ugoikara miaka mingi muno wona ndiretwo mugeni ri ndwitue tanie oigare metuko maingi tau Ngai ndagitikira ngue ndakienda ngakorwo kuo na nierenda ngakorwo kuo hingwe wengi nditue mugeni wa Sunday school hingwe nditue miaka wengi guka ndagitikira koguo kai turutire Ngai wira ndoigire ona ni ndetua ona etari wetua ati ni wa uhe mbeca tatiga wone uikara matuko maingi tahe kiria wina kio ona uikara matuko maingi muno thank you any okay na wina kio utirutage hau okay na wina kio Ngai ni egukurathima thank you ate ciothe irathio hamwe thank you joke oya guoko iguru kamutarenda guikara thi no agwe njega tau ucio ndoragua na ihenya tau ndona werutira eni joke eni good kablo thank you okay wina kio turutire twana tutu wira tondu ona kaba thake na gikundi kingi no ndugathake na giki gia twana
Thank you. Hau mbere atire nyina mbui ndũngĩnjoera harĩa mbere. Thank you. Ndũnjoere harĩa mbere nĩgetha tũthare mathaa. Ĩni. Thank you. Thank you. Haha Kamau. Nĩguo. Thank you. Yes. Baba Nyambura mũtirakuona ihenya. Ũrĩa mwĩrutĩire rĩ. Ngai ndangĩtĩkĩra. Thank you very much. Karugu. mugeni witu wa gwitua o uguo ni atwe ciringi 3,000 ni ahurirwo ruhi. Tondu ndona kaikundi riu ciathira mwaka uyu mukimenye education ni mwaka uyu ngi ni wega kiambiriria wira na ndake mutuma wira athuri ngiuga athuri arume please ukajariria 500 tu muthuri mundurume 500 hingo yagiuka mutumia wakiago 200 ugakorwo igikaro giki yuthi igana niguo na mukemenya ona ni no getua hingo iyo ingi ya yuthi si ndio wanene tu hamwe. Thank you very much na Ngai amurathime. Asante sana. Twetereire finance department marikiririe nigetha Elder Mrs. Fonyi acokia ngatho hamwe. Twetereire marikiririe na makirikagiriria ndemuririkanie uria karania wa secretary anireire maundu naiga from ICT department kanitha uguo irathie na mbere thaa ici ni live ni muronwo ni mundu ya America ni muronwo ni mundu wothe wina account ya Kambui na thirikari no irona so hendira moigwa tuki insist mundu ekire mask thirikari ni irona ati Kambui githomo ni kirathie na mbere na kanadu ni mara keep social distance koguo tukorwo twi very serious na hendira kuona ngiuka ngarugama haria uri ngakwira wambatirie mask ni kumenya bururi witu ni muhiu na tikwega ndirari uguo twetereire finance marikie.
thy gai ado aya inyuedena araika newe mwega nea gado ithe morio ona roho amen. Kei tuhoe. Mwathani mwega na mutugi muthingu na muiguatha o ringi twenyari-ini ciaku twigutia twikuinamirira twikugoca twigukumia twikwira uri mwega uri mutugi uri muthingu no muri mwihokeku na ni wagiriirio na ihinda riri Ngai. Tugakena ni undu wa utugi waku magania Mwathani, tugakena ni undu irathimo ciaku wega waku thai waku gikeno giaku Ngai. Tukindeirie nyari-ini ciaku tondu tugwetereire Mwathani na aria othe magwetagirira matinogaga uthio kimeruhagiria hinya ona witikio. Tukenete Mwathani tondu twarutana gwitikia. Itikira kuruta kurathima indo ici Mwathani ciarutwo ni ndungata ciaku ciendeire. Itikira kumarathima na kumeka wega Mwathani. Marathime no matuge Mwathani no tugi waku amegania. Uhe mundu kindu na kingi Ngai mwega tondu we niwe mwihokeku. Tugakena ona tukaririkana aria othe manyamarikite ihinda riri Ngai. Utwira Mwathani tukari-ini ciaku Ngai. Tukurengere mabataro ma ciana ciaku Mwathani. Andu othe Mwathani megikaro wiki represented. Ona aria angi Ngai mwega. Witikire kumanyamarura kumatuga Ngai tondu utugi waku ni wa tene na tene. Twicokia ngatho tondu uri mwihokeku uri Mwathani. Twikwira hosana iguru o iguru. Kurathimwo ni uria goka na ritwa ria Mwathani. Hosana iguru o iguru. Abukira ici Mwathani niguo ituike cia kugocithia na guteithia ritwa riaku itheru. Ritwa riri igura maritwa mangi mothe, ritwa riri hinya na uhotani. Ritwa-ini rĩa Jesu twana tucokia ngatho. Amen. Ciana iria ciĩ gũkũ ciambe ciume cithiĩ cikanyue ũcũrũ. Tucokeri gĩthomo-inĩ nĩ ihinda rĩa mathoma. Thoma rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia maathani nĩyo Deuteronomy kuma chapter 7 kuma kamwari ga 6 nginya ga 11. Mũthomi arĩ Esther Wanjiru. Mwathani agocwo. Praise God. Otoguo twerwo ithoma ritũ rĩ kuma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 7 kamũhari ga 6 nginya 11. Ĩkuuga ũũ: gũcokerithia maathani 6 kamũhari ka gũcokerithia maathani 7 kamũhari ga 6 nginya 11. Tũgũthoma. Nĩgũkorwo we nĩwe rũrĩrĩ rwamũrĩirwo Jehova Ngai waku, nake Jehova Ngai waku agũthurĩte ũtuĩke rũrĩrĩ rwĩ bata mũno rwamũrĩirwo we mwene gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe itũũraga gũkũ thĩ guothe. Na rĩrĩ, Jehova ndagwatĩire kũmwenda mũno kana akĩmũthura nĩ ũndũ wa ũrĩa mũingĩhĩte gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. Tondũ rĩ, inyuĩ mwarĩ anyinyi mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe mũgĩtarwo. Na rĩrĩ, Jehova nĩ kwenda amwendete, ningĩ nĩ kwenda endete kũhingia ũhoro ũrĩa erĩire mathoguo na mĩhĩtwa. Maũndũ macio nĩmo matũmire amũrute nyũmba-inĩ ya ũkombo o guoko-inĩ kwa Firaũni mũthamaki wa Misiri amũkũũre na ũndũ wa gwĩka
maũndũ na guoko kwĩ hinya. Tondũ ũcio menya mũno atĩ Jehova Ngai waku nĩwe Ngai, owe Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku, ũrĩa ũtũũragia irĩkanĩro ciake iria arĩkanĩra na andũ, ona tha harĩ arĩa mamwendaga na makamenyerera maathani make, o nginya njiarwo ngiri nyingĩ nĩerĩhagĩria harĩ andũ arĩa mamũthũrĩte, akamanina biũ makĩonaga. Ũcio ndagĩaga thayũ wa kwĩrĩhĩria harĩ mũndũ ũrĩa amũthũrĩte, no arĩhagĩria harĩ we ũkĩonaga. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai maathani irĩra ciao ciothe na kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro ma ciira marĩa ngũgũtaara namo ngĩgwatha ũmũthĩ nĩguo ũmekage. Tũgũkinyia hau ithoma ritũ rĩa mbere. Mũthomi nĩ Esther Wanjirũ wa Kamau. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Luka 15 kuma kamũhari ga 11 nginya 24. Mũthomi arĩ Martin Njau. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Luka 15 kamũhari ga 11 nginya 25 karaiga ũũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa, ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩgayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnini akĩũngania indo ciake ciothe
nduĩke mũberethi ciana ici ciaku inyue maĩ Mwathani ikĩmanyua na niĩ nĩngwenda kũmanyua na nĩgetha nduĩke wa kũrathimwo nĩwe. Roho wa toro nĩ twaũkũma ithaa rĩrĩ ũrĩa ũkaga Ngai na ũhoro wa kũmenyera kiugo gĩaku na no ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani tũtũhoe na twacokia ngatho. Ithoma ritũ rĩa mbere tũthomeire ũhoro wa gũcokerithia maathani, na ũngĩcoka Bible na hau thutha rĩ, Ngai rĩrĩa rĩ gũkũ thĩ nĩ athondekaga irĩkanĩro na andũ ake. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere kĩarĩ gĩake na Nuhu, na nĩ mũĩ rũgano rũu. Kĩu kĩngĩ kĩarĩ gĩake na Ibrahimu. Gĩa gatatũ kĩarĩ gĩake na Mutha, na nĩwe tũraria nake ũhoro wake ũmũthĩ. Na gũtuĩkaga mũnabii ũrĩa wonire Ngai ũthiũ kwa ũthiũ no Mutha tu, tondũ erirwo nĩ Ngai ekũrĩa Midiani, na mũririkane ekĩte maũndũ maingĩ mũno moru. Koguo tũkĩaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ nĩngwenda ũririkane marĩa waneka, tondũ rĩrĩa mwĩhia rira kũinagwo kũ? Kũrĩa igũrũ. Mũngĩririkana akĩũrĩra Midiani, ambĩte kũraga akoraga mũndũ Misiri nĩguo arĩire Midiani. Orĩra Midiani akĩheo wĩra wa kũrĩithia mbũri, nĩ mũthuri wacokire gũtuĩka ithe